Tũgĩthathaũra magathĩti ũkĩreherwo nĩ mũthoki Jope. Aya thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigarĩ ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa December. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratũtarĩria ũhoro wa kĩũndũ kĩrĩa roiga nĩ scandal. Scandal nĩ gĩcanjama kana maũndũ marĩa mangĩgĩcoka kuoneka nĩ mbeca ciũrĩire, na kĩũndũ kĩrĩa kĩratuĩka nĩ kĩroneka karĩ mbeca kĩmeretio ro ũguo nĩ ũkũririkana President William Ruto agĩtwĩra ũhoro wa industrial parks. Oigĩte nĩ gũgũthondekwo industrial parks o thĩinĩ wa county, na agĩcoka kuuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩgũka kũnyihia wagi wa mawĩra. Ũhoro wa wagi wa mawĩra nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya. President William Ruto agĩtwĩra nĩ aikana nĩ eciria kĩũndũ kĩrĩa gĩgũka gũthondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa angĩ matarĩ mawĩra nĩ ũndũ wa ũthondeki wa maũndũ maya ma industrial parks. Na hĩndĩ ĩyo wĩra ũyũ ũkĩnengerwo Moses Kuria nĩwe warĩ minister wa wonjoria. Moses Kuria nĩ acokire gũthiũrũrũka kaunti nyingĩ akĩrugũria waki wa ici ciĩtagwo industrial parks. Ũyũ warĩ wĩra ũkũrutwo nĩ hamwe na kaunti na thirikari nene. Rĩu ngathĩti ĩyo nĩ ĩratwĩra mĩbango ĩno nĩ ĩmeretie ciringi birioni 5, no nĩ mĩbango ĩikarĩte oro ũguo ĩhana kĩgĩgĩ, ona gũtirĩ kaunti yanarĩkia project ici. Project nĩ ciambĩrĩirio no nyingĩ ona itikinyĩte nuthu. Kaunti iria ikinyĩtie waki wa industrial park ici gĩkĩro gĩa 50%, anga no kaunti itakĩrĩte 10. Icio ingĩ nĩ manyũmba oro ũguo manyamũ makĩtwo magacoka magatiganio. Birioni 5 nĩ cimeretio no gũtirĩ kĩndũ gĩa kuonania, na nĩ kũratuĩka thĩinĩ wa project ici no gũgũcoka ningĩ kũhororerwo ciringi birioni 4 turuma 4. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ macio maratario nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩyo nayo no ĩrathiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ ũitangi wa mbeca. Ũitangi wa mbeca ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Thingira-inĩ wa iregi nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio mĩingĩ, andũ magathiĩ ikundi itiganĩte, arimũ ũkaigua ngania arĩa moimĩte kabira iria itarĩ na ũingĩ. Andũ othe hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ mathiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi makoretwo makĩinũka na mbeca. Mbeca nĩ ikoretwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Na rĩu controller wa budget twĩra mbeca iria ihũthĩkĩte kũrĩa thingira-inĩ wa iregi makĩria ma ciringi birioni 4 nĩ ihũthĩkĩte kahinda-inĩ ka mĩeri 3 months. 4.5 billion ikahũthĩka. Nĩ ngũgũtarĩria maũndũ macio. Ngathĩti ĩno rĩgo ũhoro wa Statehouse Lodges. Ngathĩti ya People Daily, stalled state, how government normalized failure. Ngathĩti nĩ ĩratũtarĩria ona yo rĩgo ũhoro wa project nyingĩ cia gĩthirikari nĩ kũrũgama irũgamĩte. Mĩbango yeragwo atĩ nĩ mĩbango ĩroka gũcokia maũndũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo mahana. Nĩ mĩbango mĩingĩ yanarugũrio, na hĩndĩ ĩno mĩbango ĩrarugũrio twĩragwo rĩu haha nĩho maũndũ mekwagĩrĩra. No warora mĩbango ĩyo gũtirĩ kũndũ ĩthiaga. Mĩbango ĩyo na ĩngĩ mĩingĩ nĩ kũharagana ĩharaganĩte. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nyambĩtie na rũgano rũrũ rwa page 1. Mwaka mũthiru thutha wa kĩrĩa kĩarĩ mwambũrũrũko wa Gen Z, President William Ruto nĩ oigĩte atĩ nĩ akorwo rĩu nĩ ambĩka mĩtaratara ya kũnyihia kĩrĩa gĩakoretwo gĩkĩoneka nĩ ũitangi wa mbeca. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo twarĩ na maũndũ maya ma maandamano ma Gen Z, maũndũ megiĩ ministers gũthiĩ na mbere na mwegano na abithaa gĩthirikari kuonekana makuĩte mbeca na makũria na gũitanga mbeca. Maya nĩ maũndũ matũmĩte mũingĩ ũkorwo wĩna marakara. Hĩndĩ ĩyo president akiuga nĩ ambĩka maũndũ na mĩtaratara ya kũnyihia ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Hĩndĩ ĩyo president nĩ anĩrĩire akiuga nĩ atigithia wandĩkani wa CAS. Nĩ oigĩte nĩ ekwandĩka CAS ona meragwo mekwandĩkwo 50. Akiuga maũndũ maya nĩ atigithia. Akiuga atĩ nĩ ekũnyihia namba ya atari yake, na nĩ agĩcoka akĩnyihia mamirioni nĩ mbeca iria ciatuĩkaga nĩ iragaĩrwo wabici ya mũtumia wake First Lady. Nĩ mbeca iria agayagĩrwo nĩ gwatuĩkĩte nĩ cianyihio. Kwĩ mbeca ciaheagwo mũtumia wa Deputy President gwatuĩka nĩ cianyihio, na mũtumia wa Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩ arĩ na wabici, nayo wabici ĩyo ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yanyihĩrio mbeca. Na president ona akiuga nĩ ekũnyihia mbeca cia mahũthĩro iria itamenyekaga wega iria irahũthĩka iria ĩtagwo confidential budget, gũgĩcoka gũtuĩka mbeca icio nĩ ikũnyihio. Nĩ mwaka kuma hĩndĩ ĩyo, na kĩũria nĩ kana nĩ gwacenjirie. No ngathĩti ĩno ĩroiga woi ona nĩ hĩndĩ ũitangi wa mbeca watwarirwo gĩkĩro kĩngĩ. Na rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte ũrĩa kahinda-inĩ ka mĩeri 3 peke yake thingira wa iregi gũkoretwo kũhũthĩrĩtwo makĩria, kana tuge hakuhĩ ciringi birioni 5. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega.
Gatheti ĩno nĩ State House gũkoretwo gũkĩhũthĩrwo ciringi mirioni 50 oro mũthenya, na ici nĩ mbeca iria ihũthĩkĩte oro mũthenya kwota ĩno ya mbere ya mwaka wa kĩmbeca wa gĩthirikari. Ĩno nĩ kwota ĩrĩa tũngiuga nĩ kuma mweri wa Julai, mweri wa kanana, ũndũ ũmwe na mweri wa kenda, gũkoretwo gũkĩhũthĩrwo ciringi mirioni 50 oro mũthenya kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. President William Ruto ũririkanĩro waheanĩte irekanĩro cia kũnyihia witangu wa mbeca cia mũingĩ nĩgetha tũnyihie mĩbango ya ngombo itarĩ mũthia, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aingĩrire wabici-inĩ, President William Ruto akombete ciringi ithiĩte gũkinya tiririoni 4. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ history-inĩ ya bũrũri wa Kenya wanakomba mbeca nyingĩ ũguo President William Ruto akombete na agakomba na ihinda inyinyi ũguo. Gũtirĩ mũndũ wanakomba mbeca nyingĩ na ihenya ta rĩrĩa President William Ruto akombete narĩo. Koguo nĩ twatuĩkaga atĩ twanyihia maũndũ ma wĩitangi wa mbeca, hihi twahota gwĩkora handũ tũgũgĩkorwo tũkĩnyihia maũndũ maya ma ngombo. Controller wa budget Margaret Nyakango rĩu no hithũranĩtie ndeto ici na akoiga State House gũkoretwo gũkĩhũthĩrwo ciringi mirioni 50 oro mũthenya, tondũ State House kũhũthĩrĩtwo ciringi birioni 4.5 kahinda-inĩ ka mĩeri 3 ĩyo ndagweta ya kwota ya mbere ya mwaka ũyũ wa kĩmbeca. Haha harĩ mahũthĩro maya ndagweta hena ciringi birioni 1 cia thabarĩ itithiraga kũndũ thingira-inĩ wa iregi. Koguo ciringi birioni 1 kũroneka imeretio nĩ maũndũ maya ma thabarĩ cia haha na harĩa, cai na mandathi, kũnyuĩtwo cai na mandathi ma makĩria ma ciringi mirioni 700, na nĩ kũrerwo atĩ ngari cia thabarĩ ici kĩhĩrite tigithagio nacio nĩ inyuĩte maguta ma ciringi makĩria ma mirioni 300 oro mweri, kana mĩeri-inĩ ĩyo 3 nĩ kuga oro mweri ngari ici nĩ iranyua maguta ma makĩria ma ciringi mirioni 100. Na haha no hakĩrĩ na mbeca ingĩ iria ihũthĩkĩte na thabarĩ iria ikoretwo igĩthio nja wa bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ gũkiuga atĩ mahũthĩro ta maya angĩgĩkorwo nĩmo megũthiĩ na mbere thingira-inĩ wa iregi, gũkũhũthĩrwo ciringi birioni 18 mwaka ũyũ wa kĩmbeca ũngĩgathira. Rĩu ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ kĩeha. Hĩndĩ ĩno State House kũrahũthĩrwo mabirioni na mbeca ici iria itangwo na maũndũ ma cai na mandathi, na mbeca iria ikoretwo ikĩheanwo kũrĩ mĩthabara ya andũ arĩa makoragwo magĩtwarwo mekĩhĩri kũrĩa State House. Koguo mbeca igĩthiĩ na mbere na kũingatwo na gũitangwo kũrĩa State House, na State House ĩkĩmeria ciringi hakuhĩ birioni 5 oro ũguo. Thukuru nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkaga no makaya mararĩ kuo tondũ wa wagi wa mbeca. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciatuĩkaga gũtirĩ na mbeca, ona gwacoka gũtuĩka mĩbango ya gĩthomo no gũcoerera ĩracoereire. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa arimũ anene a mathukuru maratũire makaĩte, ona amwe nĩ maroigaga mbeca nginya cia kũharĩria arutwo gwĩka igeranio nene iria irarĩkire mwaka ũyũ. Nĩ maroigaga matiramenya kana arutwo nĩ megũgĩkorwo maharĩrĩirio wega gũkorwo magĩka igeranio nene nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Hĩndĩ ĩno State House ĩrahurunja hakuhĩ ciringi birioni 5, no rĩo county government narĩo ikoretwo ĩna makaya maingĩ mũno. County government nĩ ikoretwo igĩkaya nĩ ũndũ wa kwaga gũtũmĩrwo mbeca. Ũyũ nĩ ũndũ ũtũmĩte county nyingĩ iremererwo nĩ maũndũ megiĩ ũrĩhi wa pending bills, na kũmwe nginya county nĩ ciĩkoretwo igĩcoka ngombo-inĩ cia goro nigetha mahote gũkorwo makĩrĩha mĩcara. Na kĩũndũ gĩkĩ gĩa county governments gũkorwo igĩikarĩrio mbeca nĩ kĩũndũ kĩhanĩte thĩna o kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire wathani. Oho hĩndĩ ĩno kũrĩa State House kũrahũthagĩrwo mbeca na mbeca ikahũthĩrwo tarĩ cia kũrogotwo oro ũguo thĩ. No hĩndĩ ĩrĩa lecturers nao mararĩ na mũgomo, na lecturers marakoretwo mena mũgomo nĩ ũndũ wa kwaga mũcara, nao wa Kenya no hĩndĩ ĩrĩa marakoretwo magĩkaya nĩ kwaga ndawa hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ mathibitarĩ-inĩ, na andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio nĩ ũtungata ũrĩa merĩtwo nĩ wa kũmateithia wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo wa SHA. Nĩkĩo ũkoretwo ũkĩigua kũndũ guothe no harambĩire eko cia ũrigitani, andũ nĩ maroiga ũrĩa marathiĩ magacoka gwĩkora atĩ no mũhaka macoke mũhuko nĩgetha merĩhĩre ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ. SHA ĩrĩa merĩtwo nĩ ya kũmateithia ĩkoretwo ĩkĩmarĩhĩra o tũbeca twa igoto. No a Kenya nĩ megũgĩkorwo mena kĩeha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩbango ta ĩno ya gĩthomo na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ marathiĩ na mbere na kũhotoma, mbeca no kũhurunjwo irahurunjwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Mbeca ici State House ĩrahũthĩra kana ĩhũthĩrĩte mĩeri-inĩ 3, ngathĩti ĩno raiga nĩ mbeca ciganĩte gũkorwo igĩtwarithia county government 3. No ndũngĩ wa kĩeha kana hihi ona ũndũ wa gũgĩthekwo nĩguo ũyũ. Mwaka ũyũ mũgima State House yahetwo mbeca ciothe cia kũhũthĩra mwaka mũgima ciringi birioni 8.5. No rĩu nĩ waigua nĩ hakuhĩ ciringi birioni 5 ihũthĩkĩte kahinda-inĩ ka mĩeri 3. Ũguo mĩeri-inĩ 3 ya mwaka ũyũ kana ya mbere ya mwaka ũyũ, makĩria ma nuthu ya mbeca iria State House yahetwo cia kũhũthĩra mwaka mũgima nĩ mahũthĩrĩte makĩria ma nuthu ya mbeca icio. No State House ona gĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra mbeca ici matirĩ na kĩmako, matiramaka ona mbeca ciathira. No MPs mekwĩrwo macoke bunge mahĩtũkie mbeca makĩria thĩinĩ wa supplementary budget, nĩkĩo mbeca irahũthĩrwo, tondũ ona budget ĩngĩgĩcoka gũtuĩkĩra yaheanĩtwo ya mwaka mũgima nĩ yathira, MPs mekwĩrwo cokai o kũrĩa mũcoke mũhotokie mbeca ingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahũthĩro ma mbeca makoneka marahũthĩrwo ta gũtarĩ rũciũ rwa bũrũri ũyũ. Na State House kũratuĩka
no ego ikorwo igikiongererwo mbeca ingi cia kuhuruja ona Kenya magithia na mbere na gukaya ni undu wa ngarama nene ya maundu wa Kenya ona mahinda ta maya ma thiguku ni maroiga gutire thiguku mekuria ina kiene tondu ni mararora makona maundu mothe ni kuritoha marituhite ya Kenya ingi muthenya wa umuthi ni mararia makoiga he maundu mekaga matangihota gwika Kenya matirahota gwikinyiria maundu matuire mekaga koguo ni kiona ingi maroiga thiguku ino mekuhorera oro uguo mbeca cia kuhuruja na kuhakando ni undu wa maundu megi 2027 mbeca ici itingiaga no ririkane thirikari ni ikoretwo ikiuga mbeca cia githomo gutire tondu na mbeca ni kunyihio inyihitio aciari ni marerwo mehariririe gucoka mihuko kwambiriria mweri wa Januari nigetha makorwo makirira githomo gia ciana ciao no mbeca cia uhuruji itiraga bururi-ini uyu mwaka muthiru hindi ira twena mateta ma Gen Z. President William Ruto na giki ni kironeka ni kiundu ekite nigetha bange muingi ni oigite ati matacukia kana hena matacukia nireire mari oigaga ni makunyihia witangi wa mbeca cia muingi undume President Ruto oigite ni ati ni ekunyihia atari yake ni oigite ni ekumanyihia na gikiro gia 50% oigite atari yake ni ekumanyihia na gikiro kia nuthu no maya makoneka mari o maheni President ona ti atari anyihirie uri oigite ni atari ongereire kuma hindi iyo ni ongereire murio wa Oburu Odinga murio wake witagwo Jaoko agicoka akiongerera makao mutu wake moganiriria na kiheri kiria kiari kia atari hindi o Gen Z moimite mwambururuko kwari na atari matanyihire 17 muthenya wa umuthi President William Ruto ena advisors 20 uririkane mwai wake Kibaki President wekite maundu maria tuturaga tuganaga muthenya wa umuthi ari na atari atatu peke yake President William Ruto ena kibao uririkane advisor aya ni mbeca marihagwo nyingi muno marihagwo mishara hakuite ya minister aya ni andu mahuthagira mbeca muno mena wabici mena mishara yo ndagweta mena ngari na ti ngari oro uguo na manage mage na aruti wira ade makarogwo makimatungata uguo hindi uraigwa advisor ni 20 ni kuga ni ta twina ministers acio 20 na twina advisors ya mena mishara gikirota kia minister o agitacio uhoro wa kunyihia mbeca kuoguo gukoneka ndwari uhoro wa mamario maheni maria mahenagio nigetha andu macoke gutuika ni mabangwo mahorere President hindi iyo akianirira maundu maya ni oigite gutire abitha wa thirikari uri thiaga harambe ona akiuga attorney general ihenya ni aguthondeka watho wa kurumbuia maundu megie uria abitha wa thirikari arionekaga agithie harambe-ini maundu megie micango na maundu ma witangi wa mbeca thiini wa harambe maundu maya ni maririirio no ngathiti iri roiga ona maya ni maroneka mari maheni mangi riu kanitha-ini ni kurathio na mamilioni na thaa icio gutirarutwo mbeca nyinyi kurarutwo milioni 20 mihothi ya tene yarutagwo ya milioni 1 milioni 2 iyo ni yathirire thaa icio mihothi na ruto ya milioni 20 Jesus wina ni kwa kwambiriirie kuhodwo gukihodwo ciringi milioni kibao thutha wa kiumia kimwe President agithie AIC fellowship annex kule mwana wa Eldoret akihodha kibao kingi no agicoka akiuga ni agacokaniriria aratake nigetha akorwo agiteithiriria maundu megie wa kanitha wa kanitha ucio no kuririkana he kanitha ungi oigite ati ni agacoka na ciringi milioni 100 cia guteithiriria waki wa kanitha ono riu kule mwana wa Vihiga African Divine Church President agithie akihodha ciringi milioni 50 na ica ikwe kule mwana wa Gatundu North arahodha ciringi milioni 57 uririkane mushara wa President arihagwo mushara wa kindu ciringi milioni 1.5 uguo ta kure mwana wa Gatundu North korwo ni mushara President arahothete mushara wake arahothete mushara wa makiria ma miaka 3 uguo haha no mundu toe maundu ungiuka gwiciria ti mbeca cia muingi ira itagwo tondu mbeca cia mushara itingikeigana ona muhothi kana harambe mwathiaga kana mbeca iria ikoretwo ikiheanwo itingikeigana ona itingikeigana ni mushara wake wa mwaka ona mwaka wi wothe no ririkane uyu ni bururi uria bado aciari marerwo gutire mbeca cia githomo uyu ni bururi wina mbeca ici ciothe cia guitanga na aciari no marerwo maundu ma githomo makorwo makihariria wega tondu gwahota gukorwo na nditi tugikinya mweri-ini wa Januari ciringi ici ndagweta bilioni 4.5 hena mbeca cia mishara ya aruti a wira kure thingira-ini wa iregi hau nima no tanamba kuheo ng'ano cia mishara kunatuika ati ciringi bilioni 3.1 hari mbeca icio ndagweta 4.5 billion ati ni mbeca ireretwo ni mbeca ihuthikite na other expenses no na muno Dr. Nyakango uria ni controller wa budget ya roiga ciringi milioni 689 no cihuthikite na mishara mbeca icio ingi ciothe ni kuinirwo cineirwo nyimbo ihinda-ini riu gatheti ni roiga kana gatariria uria President William Ruto atarakoma akibanga mibango yake ya 2027 President ni akoretwo akihuthira kanya gothe ona nigetha akorwo akiikia mbere gi siasa na nikio akoretwo agithie nginya magongona ma kinduire ma ndurire itiganite nionekanite magongona-ini ta maya kundu gutiganite oho keri kia andu na aya ni andu makiri ni makoretwo magitwarwo kure thingira-ini wa iregi na guku nikuo mbeca ikoretwo igithirira tondu na gukoretwo na mithefara ya andu matinyihire 10,000 ni kurikana ari muhindira mathiete mari ari mu 10,000 no
mundu wothe hari aria mathiete mari ngiri 10 akiinuka ainukite na mbeca bari na nokio gutari mbeca cia gwika maundu maria mabati gukorwo magikwo ma maendeleo nikio gutari na mbeca cia mitaratara ya bata ta mitaratara ya githomo tondu andu mathingira-ini wa iregi ona mari andu ngiri 10 marainuka na mundu ciringi ngiri 10 muthenya wa ira president ni aretete nduriri cia andu aria metagwo minorities aya nao ni maretetwo kuria thingira-ini wa iregi ni kurari na andu kuma kundu gutiganite kurari na andu kuma ta kuria mwena wa Lamu angi maroimite Moyale ona angi maroimite kuria mwena wa Turukana aya uririkane andu mangirahotire guka rucini ruru aya matirari andu akoroka watara kuria maroimaga ni kundu kuraihu muno ndungitara ati mundu wa Lamu kana mundu wa Moyale ni kuroka ararokete thingira-ini wa iregi yaca ndeto iroiga aya ni andu marokite kurara maratinda na ningi maracoka mararara no gatheti ino roiga andu aya matirari na wasi ona matirari na maundu megi thina wa mbeca ciao ciothe cia thabari mbeca cia utindo na mbeca cia urari ici ciothe ni mbeca thirikari irarihite kana ni ngarama iraoetwo ni thirikari gutikiuikaine ni mbeca cigana no nginya ikorwo ni mamilioni magana ma mbeca tondu kiheri kia andu kirari kinene na aya ni andu megwikorwo makinengerwo mbeca cia thabari na mbeca cia utindo na mbeca cia uraro na oho president nigetha wega riu ni ararihira mamilioni ma mbeca thiini wa TV nigetha akorwo akionanio imwe kwa imwe maundu maya mothe makohithanio na ithurano cia mwaka wa 2027 haha ona ti ceceni ya githirikari ya KBC ikoretwo ikirihwo ceceni ingi itari cia githirikari maundu maya mothe megie witangi wa mbeca ni maundu marataririo ni ngatheti ya The Standard giukane tuguthie na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini ino gicoka ngatheti-ini ino ya The Standard riu igoti inene ria Nyairobi ni riheretie mukana wa magathiririo ma uruti wa mahu ma thibitari ya Mari Stops Tarekedari hawega kuherio kwa mekana ni kuga ati riu thibitari witagwo wa Mari Stops no wikiraga matangatho ma kugathiriria ndeto ino ya uruti wa mahu jaji wa igoti inene witagwo Chacha Mwita akiheria mukana uyu uri onariho wigi matangatho ma uruti wa mahu ma thibitari no aroigite ati kanju ya madagitari witagwo KMPDC na ruhonge rwa Film Classification Board atitire na hinya wa kugiria thibitari uyu wa Mari Stops ugathiririe uria uhoro uyu wa uruti wa mahu aria marathiite igoti ni maroiga ati atumia na airitu mabatie gukorwo makiheo wiathi na mabatie gukorwo makiheo utungata mwega wa kuruta mahu na magacoka magateta muno makoiga airitu magana ni marathiaga thibitari wa Mari Stops kuruta mahu magacoka magacokithio hindi no kurari na mukana uguo magacoka makoiga airitu ali maraikoraga me ugwati-ini wigi kuruta mahu tondu make korwo matikurutwo mahu ni thibitari ati marathiaga kuruta mahu na njira iria ngirwo ti njira yagirire ni njira ugwati riu aya ni maroiga Mari Stops ere kwerute mahu kuruta na ere kwetangathe na igathiririe uria yui kuruta mahu ino ni thibitari ikoretwo bururi-ini na honge 23 magikirwo mikana no kuratuika makinyite handu mekagira matangatho maya ma uruti wa mahu ginya radio-ini ni mekagira matangatho maya na nikio macokire kugathikirwo mukana uyu mwaka wa 2018 uyu ni cira wagukirira mukana uyu wa gutangatha uruti wa mahu uria wambikirwo mwaka ucio wa 2018 riu igoti rikuiga aya ni marekwo matangathe uria menjorua cia maundu macio ndagweta ngithii na mbere na ngatheti ino ya The Standard na turio hau ngithii na mbere na ngatheti ino riu DPP nerete DCC kejokere riu DPP nerete DCI athuthuria na ihenya gikuo kia mwini witagwo Betty Bayo na riboti ino ciokeneanwo thutha wa thikũ 7 nyina wa Bayo witagwo Joyce Wedi Mobogwa niwe wambikite ihoya riri na koiga gikuo kia mwari wake gibatie gukorwo gigithuthurio tondu ndari akorwo ari murwaru na maroi-ini make Wedi maroiga ati mena mwikoyo Bayo no ko ni kuragwo ragirwo marwa maroiga ati hena mwikoyo wa an evil hand kana kiundu giki gia kuga he kiundu gia thire gitari gia kawaida ona ni aroiga ndari aigwa ndwari ya Bayo tiga noro uguo gwacokire gukirwo ati Bayo ati akuire ni cancer ya thakame aroiga ndari akorwo na history ya ndwari ona ndari aigwa maundu megie murimo wa mwana wake no aroiga ati mwari wake athikirwo ihenya tari kumbikwo na ageciria maya ni maundu mekirwo nigetha uire ucoke utuike ni wahithwo na aroiga ona ndari aneo ndumiriri cia ndwari ya Bayo ona kana riboti ya postmortem riu ndeto ino ni thiite gikiro kingi DPP aroiga DCI ke uthuthuria na riboti icoke ene ano thutha wa thikũ 7 ngiuka kurekiria na maria megatheti ino ya The Standard muthenya wa mothe ni gwarutwo makiria ma milioni imwe aria marekire igeranio cia KJC megwikorwo makimenya thukuru uria megugitwarwo guthoma githomo kiao gia senior school arutwo nao megucoka maheo kahinda ga thikũ 7 kwambĩrĩria mweri 23 nigetha makorwo magicenjia thukuru angĩko mwana ni akuigwa thukuru iria etĩtwo tio arenda kana hihi ona pathway iria aroretio ti kuo gacira karia angĩkorwo akienda kurora ni megwĩkwo na kahinda ga thikũ 7 gwĩka ũguo arutwo aria marekĩte wega mũno igeranio ici ni megũthiĩ thukuru iria mathurĩte koguo acio ni megwĩkorwo
na kanya ga guthie okuria methureire na murutwo uria wothe ugureketie number 1 thini wa sub county eguthie thukuru iria cietagwo citwire cietagwo national school thaici uguo iretwo cluster 1 ministry ikiamurania uhoro uyu wa arutwo mathukuru maria megwikora makirora irahuthira formula tene ya kamiti ya ugai wa kigina kamiti etagwo CAAI ino ni kamiti iroraga maundu megi uingi wa andu ikarora maundu ma ikiro cia ukia poverty levels wali wa county maundu tamacio o tamaria makoro makihuthirwo ni kamiti ya CAAI no turi hau kwina ngucanio nduru na kwina ngucanio njoru muno gatagati ka arimu na kamiti ya TSC ciĩgiĩ ciĩranĩro cia arimu ici nĩ ciĩranĩro iria merĩga kũheo nĩ President William Ruto hĩndĩ marĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa thikũ igĩrĩ wa kamiti ya TSC na KUPPET no mũcemanio ũcio kũratuĩka ũrathirire na ngucanio ũrathirire gũtarĩ na njĩra ona ndũnamenyeka ũrathirire atĩa KUPPET nĩ ĩrarĩ na mang'ũrĩ ĩkiuga TSC na thirikari nĩ arimũ makoretwo makĩhenia na makoiga ciĩranĩro iria merĩirwo ciĩgiĩ maũndũ ma promotion na maũndũ marĩa mangĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa arimũ mathiĩte kũrĩa State House atĩ nĩ mamenyete ciĩranĩro icio ciarĩ maheni matheri President nĩ acemanĩtie na arimũ 10,000 kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na hĩndĩ ĩyo nĩguo gwatuĩkĩte atĩ mathĩna mothe ma arimũ nĩ mathira hĩndĩ ĩyo arimũ noguo macokete makerirwo 20% ya nyũmba cia gĩthirikari makerwo nĩo mekũheo magĩcoka makerirwo promotion na President oigĩte arimũ 50,000 marĩheagwo promotions oro mwaka akiuga maũndũ macio ma promotions nĩ egũgĩkorwo akĩmekĩrĩra makĩria ma ciringi birioni 2 rĩu arimũ nĩ maroiga atĩ nĩ monete ciĩranĩro icio merĩirwo atĩ nĩ hot air muno ona kuma hĩndĩ ĩyo merĩirwo atĩ noguo tungata wao wa tene wa insurance wa ũrigiti wacokire gũthira magĩcoka othe magĩikio thĩinĩ wa SHA gaka kaũndũ ga gũikio thĩinĩ wa SHA nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩmagagia muno maroiga twereirwo maũndũ manene thingira-inĩ wa iregi atĩ nĩ hot air rĩu makera kamĩtĩ ya TSC inyuĩ nĩ mũratũhenia no ũririkane arimũ nĩo marĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi agĩcoka makĩrĩrwo maũndũ macio mothe makĩrĩrwo 20% ya nyũmba cia thirikari maũndũ macio magatario nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation President William Ruto nĩwe watwereirie kĩoneki atĩ thirikari nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiũrũrũka bũrũri-inĩ ĩgĩaka industrial parks na akiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩgũgĩkorwo kĩrĩ kĩũndũ gĩa gũthondeka mawĩra mũbango ũyũ ũgĩcoka gũtuĩka nĩ wa ciringi birioni 23 nĩ mĩaka ĩtatũ rĩu no mĩbango ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũmeria ciringi birioni 5 no manyamũ marĩa makĩtwo nĩ manyamũ oro ũguo gũtarĩ na umithio kana kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩreta white elephant nĩ kĩũndũ kĩmenetie mbeca gĩacoka gĩikarĩte oro ũguo tareke gũtarĩria President Ruto Nowe mwene watwĩrĩte atĩ nĩ amenya kĩhonia gĩa thĩna wa mawĩra bũrũri-inĩ wa Kenya akiuga anja ya mathĩna marĩa makoretwo meho ma kwaga wĩra nĩ waki wa industrial parks nĩgetha andũ makorwo makĩona gwa kũrutĩra wĩra ĩno ĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ yacũgio mũno na ĩgĩrwo nĩ project nene thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza na mũbango ũyũ ũgĩcoka gũtuĩka gũtongorio nĩ Moses Kuria hĩndĩ ĩyo no warĩ minister wa wonjoria Moses Kuria hĩndĩ ĩyo nĩ acokire gũthiũrũrũka bũrũri hakuhĩ wothe na athiaga akĩrugũria waki wa nyamũ ici cigwĩtwo industrial parks nyamũ igĩcoka gũtuĩka nĩ igĩakwo na igĩakwo mano ngathĩti rũrĩga nĩ mĩaka ĩtatũ rĩu na ngomakie gũtirĩ industrial park ona ĩmwe ũguo takara ĩrĩa yarĩka ciothe nĩ ciĩgĩgĩ ciothe nĩ iberi itarĩ ciarĩka kũringana na riboti ĩrutĩtwo nĩ PBO nĩ Parliamentary Budget Office riboti ĩroiga atĩ kaunti 13 itirĩ ciambia project ici koguo icio nĩ kaunti 13 itirĩ ciambĩrĩria kaunti icio ingĩ 16 nĩ ciambĩrĩirie no project nĩ ciĩgĩgĩ irũgamĩtio oro ũguo na tindeku ikinyĩte gĩkĩro gĩtakĩrĩte 30% ici nĩ kaunti hamwe na ya Murang'a Mombatha Nyeri Naikuru Nyandarua Laikipia Kajiado Siaya na ingĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno kaunti 14 peke yake nĩcio ikinyĩtie mĩako ĩno gĩkĩro gĩa 50% o kaunti yarĩ ĩitĩrĩre ciringi mirioni 250 kũrĩ project yayo nayo thirikari nene ĩcokia oroho ĩitĩrĩre ciringi mirioni makĩria 250 icio nĩ ciringi birioni 2.5 nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ project ici nĩ imeretio ciringi birioni 5 na project ici irũgamĩte oro ũguo ceni no rĩu ningĩ nĩ kũrerwo ona project ici nĩgetha ikorwo hihi gĩthi na mbere na kũrĩkĩrĩra na kũmeria mbeca ingĩ nĩ gũcoka gwĩtĩrĩrwo mbeca makĩria ĩkĩrĩte ciringi birioni 4 kũrĩa mene oigĩte kaunti ciothe hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ kaunti ciothe nĩ igũkorwo na industrial parks na agĩcoka atarĩkĩtie wĩra ũyũ akĩrutwo ministry ya trade agĩtwarwo ministry ya ũtungata wa mũingĩ no thutha-inĩ agĩcoka akĩbutwo agĩtuĩka advisor rĩu na kuria ndarĩ thĩinĩ wa thirikari governors nao nĩ maroiga kana managweta hau kabere makoiga ici nĩ project ciathũkirio nĩ thirikari tondũ thirikari no kũrugũria atĩ ona ndĩacitũmagĩra mbeca maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩguo kũrĩ